A very good morning, the 23rd of June 2026. How are you, Dr. Hallelujah. Good morning. Ninaigua kengeitheka mtu wangu. Kwani umenuna? Uko poa sweetie? Nimehesabu. Nakuhesabu. Nimehesabu. Nakuhesabu. Nimeongeza. Nakutoa. Nikazidisha. Nakugawanya. Ati? Yesu ni wewe tu. Nimeona ni wewe. Yesu ni wewe tu. Ni wewe. Haya. Yesu ni wewe tu. 1, 2, 3, kamata! Ha! Kamata! The one in you. A very good morning, good morning. Thank you so much, Christina Shusho. Ati sisi tumehesabu na tukahesabu, tukaongeza, tukazidisha, tukagawanya, tukapiga maita, tukaruti dhani. Sisi tumeona ni wewe Baba. Ate ni wewe Ngai. Tuongerera mathabu maya mathogothana. Tuweka makuongerera. Tuweka makuruta, makuhura maita. Makuiga mwana ũyũ na mwana ũyũ. Tuwekera is equals. Maũndũ-inĩ maya mothe na mathabu macio mothe tuona ni wewe Ngai. Ate nĩ tũraire wega na twarahuka wega. Mathabu macio tukona ni wewe Ngai. Macio ti mathabu ma Alam. Macio ti mathabu ma Kameme. Macio ti mathabu ma Wakĩrũmba. Macio ti ma Gathemba. Macio ti ma Stacy. Macio ti ma Stacy. Macio ti ma Dr. Gaswiti. Ate mathabu macio ni maku Ngai. Tuongerera na twaruta. O mũndũ na ihinda rĩake kũrĩa we ũrokire, ona we ũtarĩ gwa kũroka, ona we ũratanya kũroka. Mathabu macio mothe tũrona nĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtwarahũra makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtonga ũcio nĩ waku Ngai, na nĩkĩo tũrauga mathabu macio mothe anja ĩroka nĩ we Ngai. Thengio nĩ kameme gaka kayũ ka mũingĩ. Thengio nĩ nyũmba itũ nene mũno ĩgaciara na ĩkanyaganya thĩ yothe handũ yarũma. Mathabu macio mothe tuona makinyire China atĩ andũ aya mathire Jeremani atĩ nĩ ũramaigua ngabu atĩ hiana gĩkomba. Thengio Ngai tũkona mathabu maya mothe nĩ maku, na mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ waku. We nĩwe ndereba witũ, we nĩwe kĩongo gitũ, we nĩwe Ngai witũ kĩhoti, we nĩwe mũtuaheri mehia maitũ tondũ tũrehia Ngai. We no ũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe ũgũtũrangĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka. Nyumagarĩre na mĩcokerere bamĩrĩ citũ na mawĩra maitũ, biathara citũ. Ona wĩra ũcio ũratanya gũthiĩ, ona ũcio ũrehoka nĩ ũkuona. Ona ciana citũ mothe mathabu macio twathogothania nĩ tuonete na nĩ twanĩrĩra na kayũ kanene atĩ macio nĩ maku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩwe mabataro maitũ. Nĩ twarathĩra mũthenya wa ũmũthĩ na twakũmithia maũndũ mothe moru ma mũcukani mangĩũka mũtũrĩre-inĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaratha atĩ irathimo ciaku nĩ igũtwarana na ithuĩ. Favor na gwĩtĩkĩrĩka Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na tondũ twĩna maingĩ Ngai witũ, na we nĩ ũmoĩ, na nĩ ũmoĩ, na nĩ ũmoĩ, na nĩ ũmoĩ mũno Ngai witũ. Ithuĩ nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie mũno na tũgetĩkia atĩ nĩ ũgũtũigua. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. A very good morning. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. How are you Kaswiti? Mambo. Silent listeners, a very good morning. Are you ready for Tuesday, Therapeutic Tuesday? Silent listeners, diaspora, how are you? A very good morning. How are you feeling? Me, I'm fine. The joy of the Lord is my strength. Washimua mashukuru tuwe mahoya-inĩ abohorie thimũ twambe tũhoe nĩgetha kumania na ithaa rĩrĩ Ngai atũtongorie.
maundu makoro memega guko gwa kameme kau ka muingi hamwe na nyumba itu ino nene na nene ma ino nene na toka mathabu tunenehete uguo kihui tugora ni we Ngai. Ithaa ria mbere ni tukuigua uria guguthie, ithaa ria keri ni tugucoka tukorwo twina therapist Reverend Lydia Kahiga gukorwo guku kuma PCA ya Uptown guku Nyari uguo Kitucuru maundu matiganite na ni agututigira irathimo cia muthenya wa umuthi. Ni ndirakwendithirie muthenya mwega muno makiria wone kana wone na nie njitagwo Mother Hen. Good morning. Good morning, na niegetwa T Master. Good morning, Mother Hen. Good morning. Good to see you looking very beautiful. Aww. Get tail top. Aww. Yeah, you're looking very beautiful. I love the colors. Yeah, I told you those primary colors always enhance your beauty. Oh, stop. Oh, stop. Oh, stop. Oh, my God, stop. Oh, my, you're looking very elegant. Oh, my. Very beautiful. Thank. Charming. Name them. Stacy, a very good morning. A very good morning. What's your mawani you? Yeah, my mawani is same. Yeah. The dress is giving. Clack it. Para cheza na huyu baba yetu huyu aliye mbinguni. Manze. Thank you. Yeah. Nene daida wega? Yes. Nikurokete tena muno. Tita gukanja nita gwitagwo thako tikurugamia kugeria kuona kandarathi yakwa ya guthie World Cup uguo kumika uguo kumera ndingihota bona ndire na thiko ningio nguthiete kiundu nguiguirwo tha presentation. Yeah, very important. Nginya marigo ne bebeti aya ni nguikaraga uguo iruga kimera riu tingihota kumucokeria mbia cianyu. Yedu amodo mukawa ni mubuke tigiti ni buke tigiti cia kuona mubira ni buke atirete holiday no riu tondu kiumia kiu nakio ni ndirerutire wira uria Ngai arabangite niguo kurutika riu ndire na undu muingi no tugagithie hindi iyo ingi aya riu tondu ni kingoto rio kiingiri riu ni nguikaraga uu ngaikara na tanduikite uguo center borot akanjiguira tha Kai. Riu ndakimera Ngai hamwe na ithui nikio gwikirite uguo atiate ndiguthie ikomba kuga ndiguthie no for now ndo akiona ndire na thiko nyingi tobe tuikarange na Wanjiku tondo ni kinyire by the way finals acha finals ni next month go next month orara ne transfer bu tiga gukenerera ndiguthie usabase ni guthongia thiko na kou kuraihu no makiria ni momi sana mko poa sisi tuko poa Thank the Lord. Tumefurahi nginya niwe hakire muthuri uyu witagwo Ada Penso nakugeria mani hakire Ada Penso reke guone tandora Ada Penso reke guone Wanjiku angekora ndore urona wachana nayo etagwo Ada Penso ahuragwo uyu wa guku thi na haha haringagwo Apa Penso aya iretu a Nairobi control tareke tukuone nyuka kwa nyuka bakori kwa nyuka. Karibuni sana, asante sana. Mko na busy ndio tusikie kutaendaje? Wewe ndio dere. Mna trust mimi? Sisi tumeshajaza gari. Kwa hivyo nyinyi mmejaza? Wewe okoro tuliumerera. Wewe twende kadere. Dereva neje so na newe higa. Yes. Rendo tugire gwe Top Care. Yes. Tuthiete na ihenya. Thank you very much. Top Care Lands Kenya. Kura mena ngundu njega muno kura mwena wa Juja na 595. Otiga kaundu kaumera kahina. Stacy pregnant. Why? Neti Ada Penso. Nikwe haka Ada Penso. That is very, very random. Netokwenda bururi uhingo ta thiko ithato andu makome ne fatigue iratugia. Haya, Top Care maraigate Shukisha hapo. Shukisha hapo tukunywe chai. Haya, twende nalo. Tukunywe chai. Leo ndio tutiraire toro kabata inywe. Ngai. Kaba inywe muonete. Haya. Izi tutiraire tonaki. Tongire. Ni
ona nduratumakia muno ri munene witu wa bururi ri ni araguthukita wantu ari Kirinyaga aya nararia maundu maingi mega arehereria andu mathiri aya arekire maundu mega muno riu hari hatumakitie ri yo tondu umira ni ndirathire turahurukanga hau na kenyita ndacoka ndirakiinuka riti na arangira ndimugeithie nurekire wega ni na mitambo-ini ni ageithike muno Kenyita witu na aramucokeria ngatho ni wendo muingi ona twathekire nake muno rira ndari gwake tondu Kenyita ni muiritu rita uga Kenyita witu cia Kenyita ni muiritu gikora ni kimundu kimuramba kine yes riu ri munene athi kuria araria maundu maingi mega biu riu tumakitie ri araugire u arimi akahwa a Kirinyaga mbeca ciao marĩrĩha gũthũa thikũ ithano ũguo wona watwara kahũa mandi Friday nino ndirenda gũtheka media council matikandĩke marũa njuge ngũthekagia ngĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ bane mũno ona ũgĩtheketie mũno andũ a Kirinyaga maratheka makagwa thĩ wewe watwara kahũa Friday mandi sorry no but is it doable tutirona tarĩ doable mũrarega gwĩtĩkia nĩ doable nĩkĩ tondũ kahũa kĩambaga gũthiĩ nja ya bũrũri kai karere hagwatia gaka mandu maratwara mandi Friday ugekirwo mbia M-Pesa-ini kuma ri toga kiambire kuhuka gwota avocado na barahura makobi riu makainuka ri karanjia ri turukire guku immediately oguo aria magutwara kuma umuthi riu ndwatare Saturday na Sunday riu magutwara Tuesday atara Wednesday Thursday Friday Monday Tuesday mena mbia cia M-Pesa cia kahũa na tondu mbeca cietagirwo cingi nigetha ukaheo kimanjika ri giguteithie ri riu andu maretagirira ta ki Friday magoragirwo te kiro kinyagia ke kiro kwanyu gutire ni tukorwo ni arimi ni cia waru ni cio ingeithĩria ya kahũa tutue ni ciringi 100 ri ndugatue kiro no tukuhura thimu rĩngĩ tuigue reporter wa Kirinyaga kahũa karakinyia oguo kwina andu maretagirira matano Friday ndigenda gũthecwo ndawa ya covid andu marahũrire makobi makainuka ri niguo maranagia abai na munene uga atia nĩ kũbĩtia ekwendaga kuga mĩeri 5 kana gwathi atia rĩu naguo ũndũ ũrĩa naguo yohetie ciande rĩ kũhiũhia ciande biũ mũrataguo nĩ araririe ũrĩkũ ningĩ Sudi araiga atia tutige mwĩtĩo atekire tutige mwĩtĩo haya we nĩ ũramũiguire biũ arauga atĩrĩrĩ ciana nyingĩ iria ciĩ Mount Kenya rĩ nĩ cia Kalenjin atĩ mũgĩaga ciana mũkora kwanyu mũgathiĩ mũgatua ciana a Wanjiku mukambia gwitha okorwo nĩ cia tũhĩ mukambia gũciĩta Mwaura wa Wanjiku Mwangi wa Wairimũ atĩ ciana icio ciothe ti cianyu nĩ akip nĩ kũra muorire ũguo mũtigecirie atĩ mwĩna power ciana icio nĩ igathiĩ gwetha ithe na nĩwe mũnene wa bũrũri nĩwe mama wao mũcitũrĩngie Kwa mutumia wa goat etagwo Mũrimũ arĩ itherũ baba Jason waache ujuaji egũrũkagia mutumia wa goat egũrũkagia mũno kumwande rĩu nakuo kwanyu rĩ karaũ maitho mothe thaa ici me karaũ me gwitũ kũu nĩkuo kũrarĩa thaa ici no rĩu broga rĩ nĩ mambĩtie inegene Ngai nĩkĩ marauga marĩhi matiratwarana ũrĩa kwagĩrĩire marauga broga arĩa marutĩtwo Nairobi magatwarwo kũu rĩ marathecwo 7,000 mũthenya haya yes no rĩu arĩa kũu roko ona rĩu broga arĩa roko na Jimmy ndanatũhe icio ira na nĩwe reporter witũ ũcio ndanyitĩte arĩa roko rĩ maheo matano Ngai na nĩko mbica no tinda ũkĩhũra thimũ mau matige makinyerie kiri kũratuka gũtirĩ kũndũ kũnene marathi a Nairobi na nĩ arĩa marakoma wega makarĩa wega acio maraheo 7,000
aya nayo aya gwitå tondå må ndå angä ogamba watuä weka twacoka thikå mburogo ndå na mahå nä mau rä u nä kå rarehe thä na nahe mburogo randekire må nene wa bå rå ri rä u ithuä twenda kuma gå kå ndå tirä ratå teithia naguo rä ground haikutaki nä ara mamwandä ra atä må nene andå a warehire gå kå matå rä hage nä maratå tunya ithuä tå rona ground nä kå regete reke ithuä twä yehererie okorwo ti å guo aria na arä a watå mire magä tå kinyerio nokorwo nä ithano 7,000 per day nao aitå matano mana tano mando makalau mana tano icio nä mbeca nyingä må no tondå å gacumbä nä rerirwo nä rå njaka rau ma 350 gatå caå watigia 150 150 cia kanyua butha na kegi å yå taga puru å guo maraposti marä a rä u kagwo kana imported bloggers eni blogger imported mekuma ihå rä te kå u kuona ndå naguo yå tie ciande makä ria rä piå gatå gia piå methå rä mokä rire rå cinä tene må no kaba methå gä tungati matenjwo marokire tene må no kå ndå kå retwo må gumo ä to karaå marokandemwo nä ena mbå cå ri mokä rire tene må no marethamba ona marora wega nona matirä nyuä te maä biå mena nguo cia heho gä tå mi aretwo kamau kå ratuä kire nä cokora oi mwana aca hau raini å ca ä yo tå tingåthiä nao nä kä o mokä rä te mauga cokora no nginya there no witå nake rä u arä tagwo rä rä ciana icio ciothe ciä kå u icio irarå gama må citå rä u nake arä kia rä arä tagwo å rä a warä cokora wa karaå oguo nä guo andå matuä te akaraå na nä å rä a må thomu ni akä ndaigua arä utumici angarä ire ä maina coka agä thiä Nairobi University no cokora thomu na no itå gå thiä wega Ngai nä akå må teithia matuä te itua rä a kå må cenjeria rä twa mokä rä rå cinä tene mena ikabå må ndå wa 10 wa kä baå wa 20 acenjerio rä twa henceforth menda kå må gå rä ra thuti aucakaya nginya rä irå må ndå wa 10 må ndå wa kä baå må thä wa Ngai atå ragio nä Ngai må ndå wa kä baå må ndå wa 10 wa kå mbå rä wa kä ndå kä ru no gä bumbo mamå humbe riri ekä rwo thuti nä getha nama na mandå akaraå macenjerie kamau rä two kamau rä kä one mwana å cio ne mwago nginya ndaigua makå gweta kå u raibu-inä ä yo atä a Ngai atä babytina thengio nä gå tå tetagä ra babytina å kakaraå na wä ikia kä baå gä aku hena namba mekä rä te hau raibu-inä yo nä woire namba no tå mä one maikä rie kä ndå nä getha mwanake å cio acenjerio rä twa kana kanyona gå gakä one mwago atä ngarä tagwo å rä a warä cokora wa karaå arä ingä raga mbugi akauga breaking news sahi sahi tumeona mũcina sahi tunataka barabara karaũ sahi akikimbizana na wengine pale rĩu no ribotire cia mũcina atĩrĩrĩ Ngai no ũheanaga na no ũheanaga Ngai no ũheanaga no wimaga amwe na theimanaga ũkĩane wa ngoma na nĩ tũreganĩte thĩna nĩ wa ngoma tondũ ngoma endaga ũtũre na thĩna nĩgetha ũnyararwo no nyamario koguo nĩ tũkumĩra reke mendithĩria Oria nyonire maumirite na wendo ri ngũigua makiuga atiriri he madamu mahudi na mumenya mweru no anga feithi no feithi no gutongoragia igongona riria methuru amba guthi gwetha stage tondu mundu wa 50 ri ni mundu ukana 50 akauga acokerio 30 ukona ru metho ni aguthuka nduka ekuaga thirikari aitete bilioni nao mena maciringi nao ni gucanga onemo andu othe ni marekomeke ciaca
na aria marathukia siasa cia gwitu ni athi ni aroki ti arari yes wakigwa gwene kuri na feithi gukire na kwenya gukire na metho gukire na wa muhia andu a gwitu mareka siasa tondu ni tukiwaine yes of course ona ndakigwa ngarira hitukana ku siasa wega itaina maundu ithu tureka siasa ta kuria kwa ngeno reto ngeno arokire nio marathi makabandika ciana maritwa oki yes aroki no riu magia na thayo ngai amende mathikaririo mathikiririo mundu endie cera ciake matua ma kuu mena aikaria karau mena na andu aikaria karau mamenye ciana icio ciothe ni citu gutire mabati gukirira no nio maguthure kiongozi uria marenda ona uguo wauga ri uhoro wa andu guikara kwao ri mundu gwetwo Kimaningo Njirwa kuria Naikuru ona kenera ugire andu maikarie ta makanginya rugire andu maikarie Kacwende kwao Niguite kwena video yakete arauga watu wakanisa Kacwende kwao Ngai aramarora arona menako ngweciria no ri ari maitho ukiona uguo ro nginya kona ni maitho makiroho ukiri mundu umete mathira na ngimuranga magari kuhuria airetu na goko marare na kumene ya Naikuru County we kaboguo ni ndirare na kaboguo rai na maundu we magutuma ngoro ureciria mubugo mathira ekuhuria te muiretu no thina wiha nake ngojiriti mukenu ni uguo maranyitaga na yokihiuragio ni iretu arauga ararehe thina ni riri niguo marekwo mbere ya ndoro yet ko kuma na ndumari ana yokihiuragio kabagara-ini niyo ciakwa nwe niona ni ndire handu kana ndorera gacoke ndire arauga aya onarauga ati ndena thina nako andu maikarie kao kwao habataki Kacwende mgeni tongweciria gatukana niho gatuikaga super arakera thina gako ti super aca mathienda gutukanirio andu matiriti kao andu tane maikare kwao mahurire kambeini kwao Kumana gua bururi uregari kumwande kowo angiurio muradi uria naguo for now andu arenda riri mamenyerere kao muradi wake ni Kacwende gatige gukirio mutamburuko kuma mutamburuko wa Nyandarua ugitwarwo Naikuru andu maikarie kwao mathondeke no ndu muno rugo thondekwo Ebola Center riu ri thondekwo Kacwende Center andu mathondekerwo kwao sio nake ena problem ni akwenda nywe brufen ni honagia ndu mena thina ona kine kwenda nywe brufen una batara ngundo kunda kindu atiriri problem ti guthie tondu na ithu tuthia Kikuyu tugathie Gitengera tugathie Murang'a problem ti guthie ni guthie guthoga kuria wathi no riu gugithie gukiina no wagithoga ndarenda wale icio ni irarehe ngui no ni gwake riu ni itura ria gwake niwe mubunge wa kuu ni mundu akaine kwao niwe mubunge wa kuu ni okay ndarenda guthogothwo